Amari twajitagwo David Njoroge Kiari ni muikariri gito wa Road Safety Association of Kenya. Road Safety Association ya formirwo before NTSA formetwo. Road Safety ni ikoragwo iri mungano wa most corporates nyingi cikoragwo cithini wayo. Ni tondu riria mitino ya barabara yonekana andu aria macabaga ni aruti a wira a corporate na angi ni makoragwo matrainitwo na mbeca nyingi muno nigetha mundu ahote gukorwo akirutira kambuni ino wira. Koguo riria mutino wonekana kambuni ni thiaga hathara nene muno tondu agikorwo mundu ni arahetwo training nene muno ni kambuni yo yenyewe acoke mutino ni wonekana mundu ucio ndaithie wira. Koguo nikio twaformire na twarutire wira hena micuki no ithuĩ twahuranĩire it is in record nigetha NTSA igatuĩka formed. Koguo nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ngatho mũno o rĩngĩ ngĩkũnyite ũgeni nĩguo tũkĩarĩrĩrie ndereti ĩno tondũ nĩ njũĩ no maũndũ marakĩmũhutia mawatho maya mararehwo nĩ NTSA kana regulation ici njerũ. Na no nyende twambĩrĩrie ha kwamba gũtaũkwo nĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mawatho maya nĩ marĩkũ na marauga atĩa? Wa mbere mũthikĩrĩria mawatho maya mararehwo, mawatho maya gũtirĩ mũndũ mategũkorwo makĩ-affect tondũ nĩ mara-affect mũndũ wa bodaboda, nĩ mara-affect we ũgũrĩte ngari, mũndũ wothe ũhũthagĩra barabara. Mawatho maya nĩ megũkorwo makĩ-affect handũ tondũ nĩ ta tũracenjia Traffic Act 403 niyo tuturaga turumagirira mawatho-ini ma barabara. Riu ni kuri maugaruruku marekirwo thiini wa watho ucio nigetha tumenye atiriri ngari citu irecekagwo atia, ngari citu irethiaga atia barabara. We wi mwene ngari kiumberi, ngari yaku ni yagirwo guthi inspection na ni maheanite uria rikagwo maundu ma muthemba ucio nginya bodaboda ni irethiaga inspection na magacoka thirikari ikaiga ndiri no hoti wa gukorwo ikirora ngari ici. Koguo magakorwo makiendekithia manengere andu aria mangihota kumacekera ngari ici. Koguo ni watho ura-affect mundu wothe urahuthira barabara. Na tondu no tuguthie tukiroraga gicunji gwa gicunji he maundu maria mendekithitio. No tutakinyite hau ri mweta ngwataniro ri ni muthiete igoti-ini kuregana na mawatho maya. Kiria gitumite muthii igoti-ini ri ni kaundu kariku kau hihi murona nega gatiguka geguka ke watho no gatigukora gaiteithia mundu ucio? Reke tuge ti ati mawatho maya ni moru na tutirarwa na mawatho maya, no bara itu nene ni ati watho uyu ni kuri watho uracenjia. Watho uri urathi gucenjio wekiritwo hau hari ataramu aria mawikirire hau. Uguo ri watho uyu ura-affect Mukenya wothe. Riu ithuĩ thina witu ni munini muno ati ni turenda o Mukenya ahote gu contribute maoni make nigetha mahote kuma na proposal iriku ino tukarumirira kuma riria mambiriirie kamuthako gaka ga gucenjia mawatho maya tukona ni metanite county na ni tari hindi iyo ni turona ni metanite county hakuhi ciothe ni mathiururukite mena kindu mieri 6 uguo mahotete kumake muthako ucio wa guthiururuka county ciothe na makahota kuona maoni ma andu othe. No ithuĩ turi andu a Road Safety Association tukarumirira ongoro ni county ya West Pokot ri ni ametitwo angikorwo ni Nairobi ri ni ama participate ri tondu andu aria mara participate ni magirwo gukorwo mandikitwo haria maimite ku ni a sector iriku twarumirira tukona wari muthako tondu andu aria metagwo stakeholder matia involvirwo. Ni ongoro ni ta Nairobi metaga andu aria marugamagirira matatu-ini magoka kwaririria uhoro wa andu a matatu na mundu uyu ndari matatu ndoi thogora wa matatu. Koguo tukaiga atiriri maundu maya magirirwo kuhuthirwo stakeholders othe. Ithui micemanio yothe ya stakeholder gutiri handu turi twaga kuma kwa ministry kuma NTSA no ona ithui nyewe matietekirire gutu involve. Hatiri marua matwandikire gutwira atiriri ukai murute maoni manyu. Traffic Department na watho uyu uracenjio ni wao niyo enforcer matia involvirwo. KEBS niyo maroraga indo iria ciothe cithia barabara, they were not involved. Tukaiga atiriri nigetha watho ucenjio ri expert all the stakeholders all the magirwo gwitwo handu hamwe nigetha moke na maoni nigetha maundu maria mothe meguka na muri macoke manengerwo raia nigetha na wandu moke macuthiririe marute maoni mao nigetha mahote gucenjia watho riku. Koguo watho nigetha ucenjie ri gwi kundu kuraihu muno wambagiriria riu kuma public participation ndekirwo uria kwagirire no ithuĩ twarumirira tukona atiriri
warĩ mũthako wa andũ marecereria mbeca tondũ angĩkorwo ngari nĩ ĩrĩthiaga inspection ire na nĩ andũ kĩũmbe rĩ wa mbere rĩ andũ aya nĩ arĩkũ arĩa marathondeka nĩgetha makorwo nĩ mararora ngari ici rĩ nĩ arĩkũ twarũmĩrĩra tukona nĩ andũ marenda gũthondeka mbia koguo matirĩ na mũbango wa safety thĩinĩ wa barabara gũtirĩ ona rĩciria rĩa safety meciria marĩa me haha warora document ĩyo nĩ mũthako wa andũ mathondeke mbeca na tũraria ũhoro tũtirĩ authority ĩngĩ yaragĩrĩria ũhoro wa road safety yani tiga ngwatanĩro ĩrĩa tiga ngwatanĩro rĩu ongo nĩ ta NTSA koguo kaũndũ gaka magĩka nĩ kagĩrĩirwo ku involve mũkenya wothe nĩgetha mũkenya wothe arute maoni make alright ona hihi tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa icunjĩ icio iria cigathĩkĩtwo thĩinĩ wa watho ũcio mwerũ rĩ mũngĩheo kanya kau rĩ nĩ maũndũ marĩkũ rĩu ũngiuga mongererwo kana meherio hihi ta rĩu he maũndũ maingĩ mũno me haha na reke tuge nĩguo tũraiga atĩrĩ mawatho ti moru na ti mothe moru no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩgetha ngari we ũgũrĩte ngari yaku rĩ tondũ Kenya wa mbere nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũrehe ngari yaku mĩaka 8 koguo ũkĩrehe ngari yaku ya mĩaka 8 rĩ ngari ĩyo nĩ ikoragwo iceketwo ũtanamba kũnengerwo ngari ĩyo haha tũraria ũhoro wa thutha wa every ngari yothe ninĩte mĩaka 4 no nginya ĩthiĩ inspection haya nĩ kũrĩ indo twĩtaga guidelines inspection ĩno nĩkĩ kĩrĩroragwo nĩkĩ wathi kũrora ngari ĩno no nginya makorwo mena list a checklist so list ndĩheanĩtwo nĩkĩ kĩrĩroragwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩna ngari yaku rĩ kĩrendekana nĩ mbeca icio we ũraruta no ti ngari no mena bata wa kwa mũhiano rĩ ihinda rĩrĩ watho ũrĩa we kũrahũthĩka maheanaga list ihana atĩa ya maũndũ tarĩu reke tuge kuma tene gũtũire kwĩna checklist ya kũrora nginya ngari iria wonaga igĩthiĩ inspection nĩkĩ nakĩ kĩagĩrĩirwo kũrorwo he ngari nĩkĩ kĩngĩtũma ngari ĩkos mũtino nĩ tũĩ indo iria very main atĩ mũndũ ũrĩa ũrathi kũrora ngari ĩyo inspection nĩ ambĩte kwĩrwo kĩndũ kĩa mbere nĩ system ciothe cia brake a make sure nĩ iraruta wĩra system yothe ya steering nĩ iraruta wĩra system iria wonaga cia kũrĩa magũrũ tondũ indo icio nicio cingĩũraga mũndũ na ihenya tondũ indo icio cingĩkorwo itiraruta wĩra ngari-inĩ ngari ĩyo gũthiĩ nayo na nĩ gũthiĩ kũrage koguo kũrĩ indo iria ciagĩrĩire kũrorwo the checklist tũkoretwo already rĩu mararehe mawatho maya tũkorete already twĩna ciũria tondũ nĩ meheririe checklist ĩyo nĩgetha mahote gũthondeka already nĩ meheretie nginya watho-inĩ no nĩ njeherie rĩu yagĩrĩirwo gũkorwo nginya ĩbandĩkĩtwo ngoro nĩ every inspection center wathiĩ no we wĩ mwene ngari ũgĩtwara ngari ũkamenya nĩkĩ gĩathi kũrorwo nĩkĩ gĩkĩ marathiĩ kũrora nĩgetha ũgakorwo thondekete kĩrĩa kĩrenda gũthiĩ gwĩka atĩa kũrorwo no rĩu tondũ watwara ngari wĩ blindly rĩ na rĩngĩ nĩ marakĩenda gũkwĩra ũhake rangi rĩ na rangi tiguo ũtũmaga accident ciĩkĩke rĩ no wega ngari citũ igagĩkorwo cikĩrĩ thaka barabara-inĩ rĩ no nĩ kũrĩ indo iria very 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 important magũrũ marĩa wĩkĩrĩte ngari ĩyo nĩ marĩkũ ũguo nĩ ngari ya gũkua andũ rĩ mĩcibi nĩ ĩrĩkũ mĩcibi ĩno ĩ standard-inĩ tondũ mĩcibi ũmũthĩ ũyũ rĩ ĩrathondekerwo na haha Gĩkomba na mĩcibi ĩyo nĩyo tũrona ĩgĩkĩrwo ngari-inĩ ngari wona yona mũtino mũcibi ũcio nĩguo ũrakũraga ũtangĩakua ona kaba ũngĩakorwo ũtarĩ na mũcibi tondũ ũramba gũkũingĩra mwĩrĩ tondũ mũcibi ũrĩa wĩ standard-inĩ mũcibi ũcio nĩ ũkũheaga ihinda rĩa gũgũtwara mbere na gũgũcokia na gũgũtwara rĩngĩ na gũgũcokia no ti gũkũnyita ũkũnyitĩrĩire gĩtĩ-inĩ tondũ ũkũingĩra na mwĩrĩ tondũ rĩrĩa ngari ĩrathiĩ igana rĩa 20 nginya mwĩrĩ waku wĩ barabara ũrathiĩ speed ya 120 koguo ndũthĩ ũngĩkĩka ngari we rũgame umenye we ũgũtigwo ũgĩthiĩ 120 no ngari ĩno nĩ rũgami so haha inspection rĩ andũ arĩa mena thĩna rĩu hihi kana arĩa mangĩkĩumĩra na watho ũyũ nĩ andũ arĩa mena ngari ciao kĩũmbe kana ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere matirĩ na guidelines no ũrĩraga ngari ici iroragwo tũmaũndũ tũu tũnini tuo tũmaga experts metwo marĩciroraga atĩa nĩkĩ kĩrĩroragwo marĩhũthagĩra standard ĩrĩkũ checklist ihana atĩa no ũthondekete checklist ĩno tondũ ĩyo ĩthondekagwo nĩ experts maikarĩte thĩ makaima nayo bado ĩgatwarwo kũrĩ mũingĩ tondũ nĩ ngari ciao iria iroragwo nĩgetha makamenya na makahĩtũkia nĩ twetĩkĩra ngari citũ ikaroragwo kĩna kĩu ndwagĩrĩirwo gũtinda ũkĩrora tondũ tũrarora indo iria ingĩtũma mũtino wonekane ithuĩ twaragĩrĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mũtino wonekane tũgatigĩrĩra ngari ciothe nĩ njega wa mbere nĩ ndĩraiguire andũ angĩ makĩnegena arĩa magĩire na mũnyaka wa kuona watho ũcio wekĩrwo tondũ wekĩrirwo kĩrutwo twathiĩ igoti-inĩ nĩguo ũracokirio ira
tondu rari in the public domain riu urekirwo ku urekirwo website ni ya NTSA no tarike ngurie ni andu igana maingiraga website ni yo ya NTSA ni andu igana Kenya maramenya ati watho ni uracenjio koguo ni kuri maundu maria magirire na ni tumoi thiini wa bururi uyu uria maundu magirwo guthii ati ugicenjia watho no wagirwo guka kundu ta guku educate andu wikire magatheti-ini nigetha andu mamenye atiriri kwina undu toyu urathie na mbere tutionete undu no mweta ucio ugithi na mbere tondu gaka ni kaundu gaikaritwo ni andu a biashara aria mena bia marenda guthondeka bia na hau niho turaiga atiriri tutirarega watho ni uthie tondu ni turenda gutigirira barabara citu ni njega no tuthondeke watho uyu turumirire watho tutige guthondeka watho uyu ni undu wa andu fulani nigetha tumathondekere njira ya guthondeka bia tondu angikorwo ni safety ya barabara urarega ku involve stakeholders niki taru ungicenjia atia uhoro wa traffic act na muthigari taru muthigari ni ukoragwo enforcer mundu wa NTSA ndagirwo kurugama barabara kurugamia ngari uguo acha ni muthigari ucio niguo watho witu koguo nigetha muthigari uthia rugamie ngari yo barabara ri agirwo gukorwo haha akirwo mawatho maria maracenjia atire handu turona ma involvetwo koguo kaundu gaka ka involvetwo obviously andu maikarite thi a biashara aria marathondeka kuria mbeca itigarire Kenya magathondeka na makamenya reke tugaikie nikio karaikitio na gakarutwo na hihi moria NTSA hena gitumita kire koguo ona ni tugeretie kumoria atiriri tatu ne list ya andu aria mwetete gutire list na matirenda kumeneana no riu tutu igoti-ini ri matigo gitunengera list iyo nigetha wona waiga ni ndetete andu a matatu ri wa mundu ucio wa matatu wari kuo ri no namba yake ni iriku ngari yake atunengere imwe tu irorwo tondu tukiroraga na ni tukumenya uyu ni ari ngari no uyu ndari ngari yes koguo no nginya aria marahusicwo makorote ni mundu wina ngari kwa muhiano ndakuhe mfano tariu matatu riro urathi kwariririo horo wa mawatho ma matatu ri ungigira mundu utari matatu ariririe ki mundu wa matatu niwe uyi na nikiagirwo gukorwo hau hagacoka akarehwo mwananchi wa kawaida uri okuagwo ni matatu ino nigetha nake agoka koiga ino matatu iguaga ri nyonaga thina uyu nigetha tukororania maundu maya mothe riu tukaima tukanengera expert makaima na draft iria riu ithiaga kuri muingi makamba makarora makona uria twendaga ri ni wekirwo haha oburu ndunekirwo ri magagicokia makaigoretwo twigire ri turona mutiekirite draft-ini ino no andu othe mangiguithania niyo ri then ucio niguo witagwo watho kuma hau no watuika watho na watho wanahituka kuri muingi andu magiugo niguo turenda na ni wahituka kuri public participation ucio ukoragwo wi watho ucio na ndungeririo parliament tariu nikio rona watho wa traffic cap 403 thaici ni andu manengeretwo maucenjie no ru nigetha andu maucenjie ri no nginya ma expert makorwo me involved. Alright, yes, reke turore imwe cia icunjĩ iria ciragĩtuĩka nĩ twarĩrio horo wĩgiĩ inspection. Yes. No oro hau ũguo hena ũhoro wĩgiĩ ngari iria cikuaga arutwo ici cia thukuru cia gũkua arutwo icio nacio hihi cikũhutio atĩa nĩ mogarũrũku akorwo hena mo mogarũrũku mao meho whereby na nĩ tũraiga atĩrĩ ti atĩ maũndũ mothe nĩ moru tariu nĩ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ we ũneanĩte mwana waku athiĩ cukuru rĩ ona ũikarĩte mũciĩ wagĩrĩirwo kũmenya mwana waku agĩkuo arathiĩ atĩa akuo nĩ ngari hana atĩa mwana ũyũ nĩ akinyire na nĩkĩo twa proposite ĩyo nĩ ithuĩ twa proposire ongorwo nĩ ngari ici nĩ ciĩkĩrwo kamera tondũ kamera ciĩkuo ona wathi mabũrũri manja thĩinĩ wa ngari we gakorwo ina kamera aciari nĩ marona ciana ciao ũrĩa ikuĩtwo nĩ ndereva tondũ ciana ici nĩ nini na itimenyaga atĩ ndereva nĩ mũrĩu no tukiona ndereva haha na nĩtũrona ũrĩa aratwara ngari yo rĩ nĩ ũkũhota gũthi gũ complain cukuru ndereva ũndakana tukuĩre ciana citũ rĩngĩ na nĩkĩo twaigĩte ciĩkĩrwo na app wenengerwo o mũciari atĩ mwana waku aingĩra ngari nĩ ũrĩ ũhotaga kũmũrũmĩrĩra nginya agakinya nginya nĩ watigĩrĩra nĩ akinya cukuru tondu tũraria ũhoro wa maica ma ciana nĩ tuonete ciana nyingĩ cikwĩrĩire mabarabara maitũ ũkaigua mwana araingĩrire mbathi arahovoka arathiĩ na kũrĩa thĩ tondu irarĩ na irima nĩ tuonete ciana citũ mũtino ũgekĩka tondu mĩcibi ĩrĩa mathire gwĩkĩra ti ya ciana mathire gĩkomba makĩgũra mĩcibi ũcio na mwana angĩyo hatirĩ kĩndũ kĩmũnyitĩrĩire na nĩ kũrĩ mĩcibi specific ya gũkua ciana koguo marĩ twaigaga atĩrĩrĩ ngari ĩno nĩgetha ĩhĩtũke rĩ ĩtĩkĩrio gũkua ciana rĩ nĩ tũrenda ĩkorwo ĩna nyamũ twĩtaga roll bus atĩ ingĩhĩtia garagara rĩ to ciana ici nĩ nini rĩ
at least ngari yo ndigwĩkũnja ta mũgate yũrage ciana at least nĩ kũhota gwĩka atĩa gũtigwo ĩhana oro ũguo ĩhana tondũ nĩ tuonete ngari nyingĩ thĩinĩ na mawatho maya mekuo ti atĩ tũtirĩ na mawatho maya mekuo no tũtirenda kũmarũmĩrĩra. In fact gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa Africa wĩ mawatho mega ma bara gũkĩra maitũ. Tarĩu nginya wathiĩ mabũrũri maingĩ ma Africa mokaga gũthondekerwo ngari gũkũ ciao cia gũkua andũ, no ngari ici ithondekagwo ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩkĩo twathire tũkĩgĩa na standard ya body ya gũkua andũ. No rĩu andũ mathiaga tondũ ici ci raithi mũno chassis cia rori they are very easy. Ũkagũra chassis ya rori ũgekĩra chassis ya rori ndĩagĩrĩire gũkua andũ tondũ rori ĩkoragwo igũrũ, no chassis ya ngari ya gũkua kana bathi yagĩrĩirwo gũkorwo ikũrĩa thĩ. Korwo no ũririkane mĩaka ĩyo ya tene twarĩ na bathi ciarĩ cia KBS ngari icio ciakuaga igathiĩ ciĩ cuma ona ĩngĩahũrire kona atĩa ngari ĩyo ndũngĩaiguire atĩ nĩ yũragire andũ no ũmũthĩ ũyũ thiĩ iria rĩu ithondeketwo rori ũrakora ĩigũrũ wa barabara handũ haigana ngari ĩyo. Ũguo nĩ kuga ngari ĩyo ĩngĩhũra kona andũ othe makome mwena ũcio ũritũ wothe ũgũthiĩ mwena ũcio ngari ĩka atĩa ũcio nĩ mũtino. Koguo maya maũndũ mothe nĩ marore nĩ experts na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ nigetha watho ũyũ ũcenjie rĩ nĩ twĩtĩkĩre kũhũthĩra expert nĩkĩo expert makorwo me involved. Document ĩno tũroria atĩrĩrĩ no wamĩandĩkire yandĩkirwo nĩ ya nĩ tũrenda kuona tondũ watho ndũcenjagio atĩ watho nĩ wacenjio ta rĩu mĩcũkĩ watho wa mĩcũkĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ mĩcũkĩ wanyitĩte watho ũcio ũmũthĩ ũtugaga mĩcũkĩ rules no mawatho macio marĩ kuo no mĩcũkĩ nĩwe wa implementire. Koguo ũrĩa ũraima na watho ũyũ no tondũ warora nginya ona signature ya watho ũcio gũtirĩ mũndũ ũraho that document tondũ ndakwĩra rĩngĩ nĩ ũkora wĩ hau na nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirarega watho ũhĩtũke no nĩ tũrũmĩrĩre procedures ũrĩa watho wa bũrũri ũyũ ugĩte. Mũkĩenda gũcenjia watho rĩ kwĩ njĩra ĩrĩa watho ũcenjagio no ũgere parliament parliament nĩo tũneaga magatũcenjeria mawatho no nĩ kũrĩ marĩa we wĩ mũkenya wa kawaida nĩkĩo wĩigua kwĩ referendum ĩrĩa parliament matingĩcenjia no nginya thiĩ referendum na mateta-inĩ macio ma hihi mũtaratara ndũrahũthĩka rĩ mwaya gũkorwo rĩngĩ nĩ mũkuruhanĩtie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkui kũmamenyithia wĩgiĩ mateta macio. Ũndũ ũyũ ũrathondekirwo tũkĩarĩrĩria na gũcoka kũrora by ũrĩa wonaga nĩ yekĩrwo website-inĩ ya NTSA andũ arĩa marĩ very fast mbere nĩ marutire document ya mbere nĩgetha nĩ ĩkĩagĩrwo ĩkĩrwo nĩgetha yarĩrĩrio kuona document iyo mũthenya ũyũ ũngĩ document iyo ndĩarĩ ho na yaheanĩtwo deadline nĩ mweri 8 Tuesday ĩno ĩrathirire nĩyo yarĩ deadline watho ũcio hĩtũke na nĩ maruta twaikara tũkĩona document ĩno rĩ nĩ yeherio. Koguo ithuĩ tũgĩthiĩ goti-inĩ mbere twendaga document ya becokio nĩgetha mũkenya wa kawaida ahote gũthoma document iyo nĩgetha wona twarora rĩ rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ gwĩ kamĩtĩ ya parliament umere haha na haha na haha na haha nĩgetha nao moe watho ũcio mathiĩ parliament mahĩtũkie tondũ tũracenjia the whole of cap 43 ya traffic act na nĩ gũcenjia ĩracenjia yothe na no nginya igĩcenjia andũ othe makorwo me involved na tũkorwo tũiguithanĩtie ta Kenya tondũ Kenya nĩ itũ barabara ici nĩ citũ ti cia andũ erĩ maikarĩte arĩa mareciria ũhoro ũrĩa megũthondeka mbia. Yes ona gũkĩrĩ o ũguo rĩ njiguire uga matho matirĩ na thĩna hihi no korwo rĩngĩ he mamwe rĩngĩ mũngĩkĩenda macenjio no reke tũrore gĩcunjĩ kĩngĩ wa mbere ndona njĩra kana hihi ũhoro ũcio wĩgiĩ ngari cia thukuru gwĩkĩrwo kamera ũrĩ o watho-inĩ ũyũ mwerũ gazette notice ĩno ũrĩ watho-inĩ tondũ nĩ tũproposĩte na tũgĩpropose rĩ bado no twende aciari tondũ ũguo rĩu nĩ ũrĩa twaproposire no aciari nĩ magĩrĩirwo mekĩre input yao arimũ ene cukuru ici nĩ magĩrĩirwo mekĩre input yao nĩgetha input icio othe tũcinyite hamwe. Koguo nyamũ iria twaragĩrĩria rĩ ona matambĩte gũtwara ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ macio irĩ na ciathi gũtuo watho tondũ rĩrĩa twarehire indo ici rĩ kũrĩ andũ monire mbia makĩona haha hena mbia no ithuĩ tũkĩpropose maũndũ mamwe rĩ twaproposaga nĩgetha ũtuĩke watho na andũ othe matuĩke involved. Yes. Okay, kaũndũ kangĩ karĩa gakoretwo gakiumana na watho ũyũ nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihanyihia ikuũ mabarabara-inĩ na ũkorwo ũkĩrehe maũndũ merũ kana njĩra njerũ cia kũrehe oversight ya ngari iria rĩu iria rĩngĩ ngari cia mũingĩ
ngari ici commercial gukorwo na njira njeru ya gukorwo cikirorwo. Ndiũ kana wa mbere nĩ ũretĩkanĩrie na atĩ itanya rĩu nĩ rĩrĩkinyanĩra na watho ũcio? No rĩkinyanĩre wega mũno, na nĩkĩo tũrakwĩra ti kũrũa tũrarũa na mawatho maya. No rĩkinyanĩre. No ũguo marandĩka kũngĩtuĩka ũguo nĩguo gũkũhana. Tondũ already twĩna inspection 17 iria irarora rori na ngari yothe ĩrakua ciana. Already icio nĩ cia thirikari. Ĩrakua ciana na rori yothe ĩkĩrĩtie tani fulani kuma 3000 kilos. Icio ngari ciothe nĩ ciagĩrĩirwo kũgera inspection. Na already ngari icio itirathiĩ inspection as we are talking. Koguo twathi kũrehe ngari ingĩ cingĩre inspection na iria tũmanengerete matũrorere matiratũrorera. Rĩu ũngĩrora mĩtino yothe mĩaka ĩrĩ mĩthiru gũtirĩ mũtino ũroraga andũ aingĩ rori ĩgakorwo ĩtarĩ involved. Nĩkĩ nĩ tũgeretie kũmera gĩtũmi tondũ ngari ĩno ĩngĩaga gũthiĩ inspection na andũ aingĩ ene ngari matiendaga gũtwara ngari inspection tondũ ngari gũtwara inspection nĩ kũbidi ũhũthĩre mbia ngari-inĩ ĩyo tondũ no nginya ũthiĩ system yaku yothe ya gear utigirire na wamithondeka, system yaku yothe ya steering utigirire na wamithondeka tondu kuria matwaraga kana tunyamu turi wona makirugarugia gakorwo gakwirite steering yo anytime no yumane ko no nginya make sure maundu mbeca ici ni wahuthira na andu aingi matiendaga kuhuthira mbeca icio tondu kava aheane 6,000 ngari yake thie hitukite maguru no nginya ukorwo wikirite at least ngari watwara inspection tene ni uwi hindi ya kanyingi ngari nginya rangi ndingiahitukire itahuritwo rangi so nikio ndirakwira ti ati ni moru ni mega to taru ndiguria Kenya ingi makinegena ati ni tukuhuthira mbeca nyingi muno tugitwara ngari citu inspection reke ngwire gutiri bururi bururi maria developed. It is true ngari ithiaga after every 4 years ngari yo personal tondu ngari yo yaku uratwara ithuĩ tutirakwĩhoka ni uratwarire kwĩ mechanic uria wagĩrĩire ni wagĩrĩirwo gathie karorwo na tukamake sure ni njega tondu ngari yo tiwe kuraga ukuraga mundu ungi ngari yake njega ngari njeru tondu ngari yo ĩngĩte mwerekeo ivaravarari ĩgũthi kuraga andu angi na kuria woraga andu innocent ko ngari yo yaku ivaravara ni yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega no nigetha iki ati ni hari uria turaiga watho ucio no wagirwo kurumirirwo nigetha ngoro ni ukuhituka to make sure watho ucio ni ugukorwo ukirumirirwo na ti mbeca cigukorwo cikirogotwo ni ngari yo ni mane ya the inspection twina checklist ngari yo ni yarorwo technology yagiukire wathi nginya murimo ri ndutindaga ukiuga ati ngari yeka tondu nginya inspection icio cina camera na checklist ye haha koguo mundu arathi akiroraga kina ni kiega agatik kina ni kiega agatik akirikia gutik nyamu yo ni download ile NTSA koguo ona ti mundu uri urakurorera urakuhe clearance iraheo ni system na indo icio ciothe twina cio no matirenda kuhuthira yes ni kurakĩiguĩka na hihi gũkĩrĩ ona kaũndũ karagĩbatara gũthondekwo no ningĩ kaũndũ kangĩ karĩa kendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũcio nĩ atĩ ngari ĩrĩbataraga kana inspection cirĩbataranagia atĩ cigekwo mbere ya ngari yandĩkithĩtio kũringana na watho ũyũ thutha wa hihi ngari ĩngĩgĩa na accident na thutha wa ngari tuge ĩngĩcenjia mwene na njira yo to rĩngĩ maũndũ no marĩgĩcenjia maũndũ macio nĩguo mabatiĩ gũkorwo mahana ihinda rĩrĩ na thaici ũrĩa tũraria rĩ hau kĩndũ kĩrĩa kĩongereirwo hau rĩ ũguo nĩguo kũthiaga nginya ũmũthĩ ngari ndĩngĩheo namba ũmũthĩ ĩtambĩte gũthiĩ inspection ona ũngĩgũra ngari ona ũngĩaka ngari njerũ koguo ũcio wĩho na ũtũraga oroho ngari umuthi u accident yekeka no nginya ngari ĩko inspection nimenyeke utanathie igoti-inĩ inspection report no nginya korwo koguo macio already meho kiria mongereire hau no kindu kimwe kiyo ya mwisho waiga ni gwika atĩa ino ya mwisho irauga atĩrĩrĩ ino ya mwisho ni rĩrĩa ngari yacenjia mwene iyo riu no iwe tariho ati ngari yaku tondu ni wanyenderia ngari immediately wanyenderia ngari ngoya ngari ũgamitwara inspection nigetha ĩrorwo iyo ndikuona ta ino teithio munene tondu ngari ino ni iraroretwo no urorithie ngari umuthi no rucio wicirie kumiendia koguo na ngari ino ni urarorithĩtie koguo ucio watho nimo maundu maria ndĩraiga andu magĩrĩirwo marĩrĩrie ucio kuu ni korogota mbia cia tuhu tondu ngari wina right ya kwendia akiri yaku koguo ũngĩndorera ngari umuthi na ndĩmiendie rucio kuga mundu ucio wagura ngari ino ningi no nginya thi inspection nigetha ĩkwo atĩa niki acenjia tondu ni agura ngari ri niki yeka so
riu tu ni tu mawatho turia twiga ni twa kuhinyiriria mu Kenya wa kawaida ngari ongoro ni miaka iri ni ono muthi uria watho hana ngari ono ngo ni matatu unginyenderia matatu yaku ndiagirwo guthie inspection gwika atia njagirwo kuhuthira inspection ile yathiete to ni kurorwo yaroretwo angikorwo inspection yari njega no ingiciria ngari ino ndiaroretwo wega ri wina right ya gutwarana ruri mugirie no ndwagirwo kufocia andu ati to no wagura ngari umuthi ngari ino no nginyo mi utanamba kumitwara barabara wambi umitware we ndiragurire ngari ino abai mundorere niki mararora so tumawatho tumwe tatu ni tu ndiraiga tunengerwo mu Kenya tondu uguo ndiraiga ringi noguo mu Kenya ungiagiuga na mangikiuga aingi maige uguo tiguo tukwenda cikaroragwo ri nie ndi ukuga ndigistigeke uguo tondu mawatho maria marekirwo ni ma mu Kenya na mu Kenya uria gutua niguo guguthie no nake tukaiga mu Kenya ni aheo na vathi no tutige guthaka mithako ya kurehe document keherio kuu ni kuima mu Kenya na vathi nigetha undu uyu hituke yes all right reke ngugwetera oro kaundu kangi karia magwete tuguthii uguo tugigathurima kamwe ndereba na aria maragitungata ngari-ini icio ni marikoragwo makirumirira mawatho meho riu strict qualification requirements mena mabataro ma gubatara kuhingia mabataro meho marumu mabataro macio ndi maheanitwo na ihinda riri watho urataririe te uhoro wigie mabataro macio mabatie kuhingio macio ni maundu mamwe turoria atiriri niguo ni wathie public participation andu maigei ni twagirwo gukorwo tukimenya atiriri maundu maya strict mari rumagirirwo ri na haha watho uyu uraria uhoro wigie ngari cia cukuru kwanja yes niguo ndiraigona ngari yo ya cukuru mawatho magirwo gukorwo mambite kurutwo we uratwara ngari ino mawatho ni maya nigetha andu mathome maige kana mawatho ma ni mega kana ni moru ni kuga maigite ni gukorwo kuina strict ni kuga atia kuhuthira kiugo ni gukorwo kuina strict kurora driver cia twike driver wa kiria ri no ikorwo igukorwo strict utarutite mbeca ndugwitikirio gutwara na kiugo kiu strict no kimean kwi mbeca iria uri neanaga ni twagirwo kumenya tukivanga maundu maya Kenya twina gathina tutiri twakorwo na cukuru ya thirikari ta Rwanda na kuria kungi ya gutiri ya matereva no wathi mavururi ta Rwanda na kuria kungi system iria mekirite ungiciririo muthi you are not qualified to be a driver kuria andu qualified agutwara na gutest nigetha maka prove na ni system ti mundu ukuga ati ni wahituka kana ndunahituka ni system igo go prove riu ri nyamu ino ndiriho ni to uri uronete kawatho marokite nako gakuga driver wothe wa matatu no nginya coke NTSA atiraini ringi na NTSA ndiri na cukuru ya go train guku tu trainagira matereva maitu macukuru ma private koguo NTSA kiria mathia gwika ni gukorora kana ni we gutwara no ti go train gutwara ngari koguo ri nikio turiga mawatho mamwe magikirwo ri ni twagirwo gwikirirwo list ni ma ni turenda muno na nikio ndakwira ni mega muno ni turenda kumenya driver uri urakua mwana wako ari ni qualified na niki ndukitwandikire utwire niki giki uriroraga gigukorwo gi strict ti eno twiragwo ati nigetha utware ngari ya PSV no nginya driving license yaku inini ikorwo ininite miaka 5 uguo nginegera license yakwa ndimige inine miaka 5 I am qualified gukua abiria na rege ndoro watwarithia ngari na ndie ndatwara ngari ni license ndoire no to ndamigire nyumba ikini na miaka 5 ri as long as ni ninite miaka 5 ni ndi qualified kuna yo PSV maundu mamwe ta macio nimo riu tungirariririe watho-ini uyu nigetha mundu atuike ni qualified ati no anengerwo akue andu aituri atware matatu iria umuthi driver cia matatu ciikaga atia ikanga ni uri twikaga driver tori ne ago ngari maita meri na hindi ora ranengerwo ngari ni roire license igatura nyumba yani na miaka 5 agathie na ni gutinda agathie agekirwo PSV mundu ucio ne thiria gutwara ngari ndirenda gukwira atiriri mioyo iria ikuitwo ni mundu ucio ithini wa mutino munene muno ati undu uthi ungikika mundu ucio na ndoi uri angikana na ngari nikio turiga atiri mawatho maya ni mangiatuteithia muno ni mega muno kuru ni maikarirwo thi ni ataramu nigetha tukaiga atiri nigetha driver itikirio guganyita matatu guo akuye anduri o toria tuonaga ndege no turi utwaraga ndege no kunengerwo ndege ya gukua andu ni hari ikiro iria wagirirwo gukira na ri hari test iria wagirirwo gwikwo test ici nicio mangiratuonia ni iriku na
tariu mothe mawatho macio mothe uraigua makiaria ni ndinona handu mahutania na mundu witagwo ndagitari na ha hena bata muno wa mundu witagwo ndagitari tondu muthi no unengere license ino nginina mwaka omwe nyitwo ni murimo wa kibaba nginina mwaka nyitwo ni murimo wa kibaba murimo wa kibaba ri ona ugithi dereva ni arakua andu ri ndungimenya mundu ina murimo wa kibaba no anyitite steering ona ngari yo igana ri murimo mukore ri andu ari othe akuite ni makua mundu uri arakura ri maitho mathia magithiraga hinya koguo ni wagirirwo nginya maitho makarorwo ukinengerwo nyamo ya gukua kindu tureta PSV maundu maya mothe matire haha ni maundu maingi muno matige ningi tugucoka ningi gukagia referendum ingi ya gwikira maundu maya na tuina mweke uyu kai matangitikira undu uyu wikarirwo thi wega nigetha tukari uhoro ogo ni driver tukamenya driver wa personal car to no ugithio kigure ngari yaku tutire the experience inene no ningi no nginyo korwo ubudithitio mawatho ma bara no kamenya uria ngari ithiaga no we urakua muingiri reke nginya mundu uria mutumia mukuru urakuo ni driver ucio akamenya driver uyu ma ni athiete cukuru nigetha heo license ino ni mukinyaniru koguo na ngingira ngari no ndiri na waswasi ni ndiramenya driver uyu ni atirinitwo ni thirikari yakwa koguo ni ndamwihokera muoyo uyu wakwa na reke ngorie hihi tucoke thutha hanini hau agweta horo wigie Kenya ndiri thukuru wa gubudithania utwarithia wa ngari ya thirikari matire na wakeri wacoka wagweta kaundu kangi kegemaine na ati license ya mundu yakinyia miaka 5 no akue andu no atuike ndereba wa matatu iyo niyo qualification inyuĩ mwita association ri mwana ikarathi uguo hihi mugatwara proposal either kwi ministry ya ukui kana kwi bunge mukienda maundu ta macio makinyanirio na niki kiagirĩrĩirie makinyanirio reke ngwire tariu turi association maundu maria tu proposete ni maingi tondu ithuĩ tuthondekaga watho ithuĩ wira witu toria twa propose ile thirikari igitikira gutuigua tukipropose tukimoria atiriri angikorwo turari uhoro wa micuki nari mundu ri itungigia na authority tondu tuonaga tungigia na authority riu ti mundu kiumberi micukie wikari angikorwo ni atovorire ri riu tuyuragia itungigia na authority iretigirwo ni andu othe ne coke nengerwo wira uyu uguo ni tugukorwo tukihonokia mĩo mĩingĩ muno o proposal icio nocio tugeragia gwika ona tukageria kuga teneri ni kwari program thiine wa cukuru ciana ciabundithagio tondu uyu mwana ukanaga atuika ndereva mwana no akahuthira barabara ni agirwo kumenya niki kihuthagira barabara itu ihuthagirwo atia ona kwari very basic ati mwana ni eragwo wathi barabara ambiriria na right coka left coka right ringi kira curriculum yo ni yeheririo na tukoretwo tukipropose itwarwo macukuru tondu ciana ici tuiragimara nicio igutwika matereva nicio mari huthagira barabara ici nigetha mathomo ma barabara makambagiriria mwana munini uguo riu tukiaria uhoro wa matereva ri ithuĩ nginya ni twekirite nginya proposal dereva ya gutwara matatu ri maturainagwo ni NYS tondu NYS ri gutiri wira marutaga and tukoragwo na matereva mega muno magatrainirwo NYS ugathi na document ronania ni nyumite NYS nigetha uheo kindu gitagwo muhuri wa gukua andu tondu mundu ucio ru atonya NYS ni tugutwara ngari ni ukubundithio nginya kuhandwa andu undu mutumia mukuru ungi ni agire mbia ukumuhandwa atia ni agire na ringi ni ciringi 20 ukamenya atiri ni hari discipline ndungiuraga mundu ucio ni undu wa ciringi 20 agire ati umuikagie njoria turona andu magikio nja barabara-ini ati tondu mbeca ni ciagire iyo ni lack of civic education koguo na nigetha tukorwo na tukiuga nginya andu a bodaboda tondu bodaboda citu ni iroraga andu aingi muno kai NYS matangi tutirinira gukorwo at least gacukuru turagwetania na thirikari mundu uyu uri tondu bodaboda matrainagira ko ni othie rurie wathiuruka raundi igiri ukerwo we no ukue andu mundu ucio aremire cukuru ndoi nginya sign ya kuga hano wagirwo kurugama kana hano wagirwo ku give way nikio onaga matawa makanite moga mahitukite mundu ucio kumwira ni arahitia ri atakiuhi uguo ni kwika atia no andu aya ni magirwo gutrainwo ogoro ni turenda barabara citu ciagire tondu andu aya ni manyitiriire barabara tutingitura twaragia uhoro wa harora turaria muno uhoro wa inspection cia ngari ni uraria inspection na ngari yo ni njega muno no ngari iyo ni macini mundu urio controlaga ni ndereva koguo ni twagirwo gukorwo twikirire mawatho maritu ma mundu urio twaraga ngari iyo tondu mitino ndikosagwo ni ngari ikosagwo ni ndereva
Tariu mitino ĩrĩa yũragĩte andũ aingĩ mũno Kenya tondũ gũtirĩ mũtino tũtathiaga gũcerera wathiĩ rĩ ũkoraga nĩ mahĩtia driver ekire kamahĩtia ga sekondi 2 na mũtino nĩ wekĩka ũkoraga andũ aingĩ mũno. Alright. No andũ aya nĩ kwaga tu gũthomithio tũngĩtĩkĩra thirikari ĩkorwo na cukuru nĩgetha makambagia kwĩrwo nĩ kũrĩ PR ya kwaria na andũ ũrĩa mũndũ araikara gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtheru. Mũndũ ũyũ no oke ndũĩ kana nĩ mũrwaru one na mbia na kwĩre ndigũkũrĩha qualification ti kuga ũmũrage. Alright, reke ngũria atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ mwaheanĩte meciria manyu ma tarĩu haha ndereba niĩ nĩ ndathiĩ ndoya license na ndagĩikara mĩaka 5 ndacoka ndathiĩ rĩu gwetha wĩra wa matatũ ngĩtuĩke ndereba gũthima experience ĩrĩa ĩrabatarania ĩgwĩkĩra evidence atĩ nĩ ngoretwo ngĩtwarithia ngari na nĩ no njoke ũmũthĩ ndwarithie ngari ũmũthĩ nĩguo rũciũ ndathiĩ interview rĩ nĩ ngahĩtũka gũthima hau ũguo rĩ tarĩu rĩngĩ ndege nĩ maroraga mathaa ũtwarithĩtie ndege mathaa maigana nĩguo rĩu ũgathiĩ ũkĩambatagĩrio grade matereba aya mabatiĩ gũthimwo na kĩ rĩu rĩ yarĩ hũthũ mũno tondũ particularly ngari iria ikoragwo barabara nĩ tweheririe ngari cia mũndũ kĩene atĩ nĩ gũkua andũ no nginya ngari yaku ĩingĩre handũ hetagwo sacco. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mawatho ma sacco magĩũka nĩ sacco yagĩrĩirwo gũtrain matereba ti mwene ngari we wagũra ngari ni ũgakora kwĩ matereba sacco-inĩ matereba maya rĩ nĩ kũrĩ atinda wĩra na nĩ atinda wĩra hena fairo ĩronania ndereba ũyũ atinda wĩra mathaa nĩ arutĩte wĩra mathaa 8 hũra stamp ĩyo nĩ tũthiĩ na mbere hĩndĩ tũkanjia gwĩtia kĩrĩa rĩ nĩ ũrĩ ũkoraga kweri mũndũ ũyũ nĩ akĩte atĩa haya second nĩ gĩthoneo matatũ rĩ ndwagĩrĩirwo kuma ngari-inĩ personal ũthiĩte ũnengeretwo matatũ no nĩ harĩ trainer nĩ twoigaga atĩrĩrĩ mahũthĩre NYS tondũ wathiĩ wĩ ndereba ya gũkua andũ ona ndũgũikara wiki ĩmwe nĩ megũkorwo moĩ kĩrĩa marenda gũgũtrain tondũ nĩ mekũmenya ngari ndũĩ gũtwara nĩ mekũrora nginya ũrĩa ũrakinya breki makaimagine ngari ĩyo ĩihũrĩte andũ rĩ mũndũ ũyũ akinye breki ũguo rĩ kwa mũndũ ekũmunya magego koguo rĩ mũkinyire nginya wa breki ona mũkinyire wa maguta tarĩu hĩndĩ makambuni maya manene a Toyota Kenya maratrain agĩkwenderia ngari akamba gũkwĩrwo mũnengere ndereba at least tondũ ngari ciao nĩ ciĩkire mĩtino mũno makamba gũgũtrainĩra ndereba nginya mũkinyire wa maguta we mũndũ ũraigua ndereba akinyĩte maguta pu ngari ĩkũnyua maguta na hatirĩ kũndũ ĩrathiĩ koguo nĩ na maũndũ maya mothe nĩ cukuru andũ nĩ gũthoma my brother korwo ndwathire cukuru ndũngĩratũthomera hau ndũngĩratũthomera maũndũ ma ũrathoma nĩ kũrĩ maũndũ no nginya gĩkĩro fulani tũthiĩ na twĩkĩre gĩkĩro kĩu korwo ũguo nĩguo mareka mawatho-inĩ maya ithuĩ we would support them angĩkorwo nĩ maratwĩta nĩ tũngĩramahe this no rĩu tondũ matirenda tũmere ũguo ũkaigua nĩ metana tarĩu mũhe mũcemanio wekirwo Nairobi na ndĩrenda gũkwĩra andũ othe metĩtwo nĩ andũ gũtirĩ ũndũ mangiuga ũkonainie na barabara tũkamũria atĩrĩrĩ ithuĩ nginya ministry ũmũthĩ ĩgĩtana maũndũ ma barabara rĩ nĩ moĩ twĩ stakeholder magĩka mĩcemanio yothe ya stakeholder rĩ nĩ twĩtagwo rita rĩrĩ magire gũtwĩta nĩkĩ tondũ hena ũhinga nyamũ-inĩ ĩno. Alright. Kaũndũ kangĩ karĩa kagwetetwo haha nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ mathukuru nĩ ũrathũrimwo mũno watho-inĩ ũyũ tondũ kũratuĩka atĩ ngari rĩu citibatiĩ ici cia thukuru gũkorwo cigĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ya cikomboragwo ciathianga mathiko ciathianga ũhiki ciatwara ateti a Kenya kũndũ kwĩna ateti rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũrũgamio na ndereba without a temporary permit ngari ĩrĩa ĩrũgamagio atarĩ na kĩrĩa na kũheo marũa ihinda so watho ũyũ ũkoretwo ũkĩoperate atĩa tondũ ngari ici no tũgĩcionaga cigĩthiĩ gũkũ na cigĩkua andũ kũmatwara haha na harĩa ngari yothe rĩ ĩretwo nĩ ya gũkua andũ rĩ ona ya gũkua ciana rĩ nĩ ya gũkua andũ nĩ igererio mawatho-inĩ ma ngari ya gũkua andũ marĩa magĩrĩire nĩ tondũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ cukuru nyingĩ rĩ nĩ igũraga ngari icio na cukuru nĩ hangia mũno ngari ĩyo ĩtũraga ĩrũgamĩte hau cukuru ĩtũraga ĩrũgamĩte cukuru nĩ ya cukuru yanyu no ngari ĩyo nĩ mũthenya ũrĩa gũkagĩa thabarĩ nĩguo ngari ĩyo ĩkoywo ĩtware ciana it is even more dangerous
tondu ngari no ndithiaga uiro wakomire haria ona tegukua andu angi tondu ndirakati koguo ri ngwire atiriri ma ni macukuru andu acio matirathi gukua andu barabara stage no way mwina function ya kurenda guthie na guku Kitui kiria gigutuma ngari iyo igirio ikue andu acio niki na nikinyitie makinyira mothe magukua andu muramigiria niki economical you are sabotaging some institutions niko sabotage ora sabotage tondu we ndenda wikare no wahingura cukuru yaku no wagura ngari yo kuma haria ri no nginya wandike ndereba uria urariho ni cukuru ngari yo nigetha yume haria cukuru ri no nginya ciana ici korwo cina thabari irathi na muno cithiaga music festival ni irathi guthaka game icio ithakagwo maita maigana mwaka uguo ni kuga ngari yo ya cukuru yagirwo gupakwo nginya riria ciana igathie. That is sabotage. Ngari yo yagirwo igire mawatho-ini mothe maki magukua nigetha riria tari wira ungithie cukuru iyo ni ugukombora ngari we gutwarire andu aria mwinao maguthie na guku Mount Kenya mathina kuria kungi. Ucio ti watho wa Kenya marekira mawatho na matari thiini wa thi ungithi nginya mabururi maria developed institutions ngari cia institutions ni ihuthagirwo hihi no njohigie haha uguo ne kwari na riathani ria rutitwo ni thirikari ria kurugamia ngari cia mathukuru gukua andu kiumbe hihi kumatwara no ununge haha uguo ni kwari na rio ni kwirigita uko macio mothe mari riria ngari cia cukuru cioragire muno ri ni kwagire mari mendekithia no ti watho ni gukaga ta riu maundu maingi maria turaria ha ni mendekithia maingi twikirite na riu nikio turaiga riu marathie kwi public nigetha public nayo itue matua mayo iyo mari mendekithia makuga atiriri ngari cia cukuru ri tondu ni tuitithiaga inspection. That was one major problem twari ngari tondu ciana ikuaga ri ciana titandu ku ngari yo na ndikoragwo na maundu maingi no thimu mahuraga magetio 6,000 inspection ngari yo ni yahituka no riu mendekithia maitu mari angikorwo ngari no ndirathi inspection ona ciana citu ndiagirirwo gukua tondu ciana citu ni andu cirakua koguo matiagirwo gukua ciana no angikorwo ngari no ni yahituka maundu mothe ma inspection ni etikirio no ikue ri ndiagirwo guthi gukua abiria tondu abiria ni kuri mawatho mayo magwitikirio wina maundu maingi muno nigetha witikirio ukue andu stage na ngari yaku ndiri thiini wa sako no nie ndina uhiki wakwa na ndina andu akwa ndirenda mandware uthoni kana kuria kungi atumia ni makoragwo ciama ciao ni makinya andu 30 kwina mathiko mekikaga andu ni makinya 30 ni maigaga atiri tuthie tondu cukuru ngari turaga toro haria ri ni tuthie matukomborithie ngari ino tutwarwo mathiko tucokio mahitia ma hau meha no kai matangethie makombora ici cia bara aya riu ni ngukuria kiuria kimwe ngari ya barabara yagirwo gwika atia gukua andu igithiururuke gikua andu in business yo thini ni kurihia rathie kirihagia mundu we waingira cio niguo wira uria mahetwo ma stage ni wira wa gukomborithia mundu enda guka ngari yaku akombore no akombore no ndungi force ati no nginya athie ngombore iria ya matatu tondu niki ino ya matatu ikiritwo iria tari ngari yo ni red speed governor ya cukuru ya matatu ina speed governor driver uria urakua agirwo kurwo ina marua ma PSV ni trained gukorwo driver wa gukua andu ngani uranyita koguo na ndaiga atiri macio ni makwa no tondu me makwa ri korwo no matwarirwo andu ri andu niyo mangitua matua macio na nikio mawatho matwaragwo kuri andu tondu riu taru ni macio ni makwa ndireciria no ringi ya Kenya ingi no magi atiriri reke ngari icio igakomaga cukuru tondu ngari icio ikoragwo iguritwo ringi ni aciari ngari iyo ri ikaraga hau ona service cukuru ringihota gwika koguo ria makomborithia ngari iyo ri ni mona mbeca cia gwika service iyo ni mona mbeca cia kugurira ngari yo maguru tondu aciari matingitura metagio mbeca cia maguru aciari matingitura metagio mbeca cia kuriha ndereva riu nikio wonaga mawatho taru ngirora mawatho ma ngari cia gukua ciana no rore mawatho ma ngari cia gukua andu matigirwo kurwo mena tofauti ciana na andu ni undu umwe koguo ndwagirwo gutwira ati ya gukua ciana ndiagirwo kurwo ina giki no watho ni uyu ni umwe all right ko ngari yo no ikue hena gicunje kingi kiendekithitio ro hau uguo na kigimainie na uhoro wigie
guthima ikero cia mundu ungikorwo hihi ni agikundaga na ti mai na ti gacai ni mundu ugikundaga gacohi watho uyu ugakiuga ati rungu rwa mawatho maya ma mwaka wa 2025 ni kuri roragwo ithimi kana ithimi cia ne gugwikirwo actually ithimi nitaguo watho uyu rauga ithimi ni cigwikirwo na cirutithio wira cia mundu hihi angikorwo tareke thome na githungu niguo unyite legal alcohol limits for drivers will be formally prescribed and enforced ni cikurutithio nginya wira riu uhoro wigie matereba njohi na mawatho mabatie kurutithio wira atia haha ni ngoda gukwira atiriri thiini wa bururi wa Kenya ucio na watho tu watho mweru uroka ndwagirwo kunywa njohi no twarithie ngari na ni kuri tuhuthagira indo maita meri ni kuri ya kuhihia niyo twitaga alcohol na ni kuri na ni njitikiria watho-ini na no urutwo thakame nigetha test ya njohi na ni njitikirie riu muthigari angikunyita agutware thibitari arorerwo njohi ni mwitikirie ni watho uguo ni kuga atiriri mawatho maingi turekira haha twinamo no tutirenda kumahuthira ndironire CS na haha ni marenda kuongera riri no agweta horo igie thakame haha ni marenda kuongera nginya mundu no athimwo mathugumo indo icio ciothe ciri oho gutiri kindu gitari ho ungitwarwo thibitari ndagitari akuone uri uhana niwe utuaga ni egukwira ni thakame nguruta akona the content of the alcohol which you have no wirwo uthugumire cuva na thakame mathugumo maku ni maigaga unyuite njohi igana atia so ici ciothe ni as we are talking within wa watho unginjuria atiriri thaici uraga kuhuthirwo niki riu wekirwo niguo kuhuthirwo itondu umuthi uyu uri ndironire CS akiuga ni ndiracokia mawatho ma alcohol bro no wa marutite in the first place ni uru muno tugakoragwo na mawatho marahuthika riria mutino woneka riria mitino yatiga kuoneka na makaga kuhuthirwo ni undu wa kwaga kuhuthirwo andu makua ukaigua ni gwikirwo road block riu cia kugiririria mwagire kugiririria mutino cio murathi gutumwo mwike uguo mwagire gwika uguo niki tondu mawatho maya meho akobura yagiru kuhuthirwo muthenya wa muthi na ithui mendekithia maitu ni akoburu ihuthirwo nginya muthenya ni tige kuhuthirwo tuko ikihithwo reke andu makamenyaga anytime ngari ungirugamio ni ukuirwo puliza tondu twina andu matatu matereva aigi makoragwo na tucuva maigite haria mbere we ukuona tari mai no ndirakwira ni njohi nduru ciendagio na tucuva twa mai egutindo akinywa igikinya githaa kingi mundu ucio ni atondorire na ni andu arakua uguo watho uyu ngikirwo no rumirirwo ti ni tutige kuga watho oroka tondu ucio ti watho oroka ucio wiho riu kiuria kinene ni giki uratugwetera watho uria wiho urigite gukorwo kiruta wira thaici niki tondu ko ni uraruta wira thaici tungiraiga atiriri watho uyu twekirire ri riu ni tugucenjia tondu ni turona nduraruta wira haha na haha ni turutite wira naguo tukona nduraruta wira no watho ucio wiho na ti muhuthire koguo nikio ndirakwira atiri maundu maya mothe marekiragwo tondu mari oho riu mugekirwo macio muone ni maundu mega muno no mucoro uria wothe wi haha ni inspection centers niho hau niho bare no yothe riu igikirwo haha gatagati riu mukareherwo maundu maingi maria me watho-ini mawatho maya ni mahitukie ni parliament ndungitwara parliament watho uria mahitukie gutwagiru kurio tukeria uhoro wa mawatho maria matariho wa njohi wiho ni twambe tuhingie gutiri mundu wagirwo gutwara ngari alcohol ni nyingi muno thini wa bururi uyu ni beca na it's in billions alcohol icio cihuthirite suppliers ni matunengerire ciokire ikipakwo tondu ucio ni watho na watho wa njohi ni wagirwo kuerwo makinya maritu riu mo mangiratwira ni makinya mariku tariu murimo wira ungikorwo gitwara ngari either ugutunywo license miaka 3 kanena riu macio ni mo magirwo gukorwo magitwira ati we wakorwo nyuite njohi ngari license yaku ni yathie biu mendekithĩtie atiriri ndikiwe kana hihi ni ugutwira kana no urariho kana ndurariho ati license yaku ikamba ikarugamio go suspend ni ta kurugamio kwa ihinda kana ugatunywo kana igatunywo kuri andu aria hihi marakionekana na mahitia macio magicokera uguo niguo watho ukoretwo hana reke tuge atiriri umuthi NTSA ni suspendaga no ndwari watho-ini uguo mundu angithi gotini no acokerio license yake
no riu mawikirite tuike watho ri ona matiwe marawikira wega tondu andu aingi bururi witu wa Kenya makuite ni urevi wa njohi na ti andu othe manyuaga na gutiri mundu mugiria kunyua njohi nyua njohi oya umba ikoinukie no tiga kunyua njohi umire barabara ukoraga ge andu angi uguo ni kuga ati watho ucio no wagirwo gwikirwo ona tari muri mori tutiaragiriria ati license ni go suspendwo acha ni ukorwo kimenya ati wanyitwo nyuite njohi license yaku ni yakanjwo na ukaheo miaka tena ndukanahutie ngari nginya miaka ina ithire kana iri ona kana umwe ni wagia discipline tondu ikoro ni ngari yaku uratwaraga umenye kumanagia na hau riu no wandikire driver agukuage tondu wakorwo gitwara ngari iyo wigotini na iyo no igiriririe muno mitino ya barabara tu nginya ati wanyitwo watwaro igotini ugetio fine nene ni action ire kwa hauto nema wi muriwi ni wathimwo ni ndagitari ni wonekana piuma muriu undu tagirwo ukorwo wi barabara-ini then niki kiratuma ucokerio license ne habati uko hena gikiro nyamu icio ithimaga ni ire gikiro ti ati wiritwo ndukanyue kunyua no wagirirwo nyue no he njohi utagirirwo gukiria na iho watho-ini na nikio nginya akobro ni ukuhuha na mone wi muriu na ndungithitwo tondu nakiria haria yagiriire wahuha kangi ukona ni gaka na rendi ucio mundu ona gukorwo e ngari ni mutino munene muno ati ona no acunge e ngari ni no weke anything riu niguo ndirakwira atiriri mawatho macio ti ati tutire na mutwe namo riu twagirirwo kumekira hinya riu tungiraiga ati ni marutaga wira riu tungiraria watho wa kumekira hinya warora uguo ri tondu nigo gikoragwo na mateta ta macio uguo mawatho meku maingi bururi wa Kenya ni wirikanaga wina mawatho maingi na mega niki gitumaga hihi ta mawatho maya ma barabara makaga kurutithio wira kuringana nawe tariu mawatho maingi tuthondekete guku nimo marahuthirwo Rwanda ndiri ikara thi guthondeka mawatho ma bara ta imagine muka kuya mawatho maitu guku Nigeria magiraga mawatho maitu mavururi maingi ma Africa magiraga mawatho guku tondu guku kwi watho ukoragwo wi wa kirathi no wathie Rwanda watho uyu moite haha ni urutithagio wira implementation enforcement ni ikikaga no woka Kenya mawatho macio mothe tukoragwo namo mambagiriria tariu muthi uyu kungigwa bathi urage andu 60 rucu gakora road block ti watho gathi gwikirwo parliament makihuthira watho ria magiru korwo makihuthira tha ici mekira road block maji gwikira road block na department ya traffic yagiru gukorwo ina nginya ngari na nduthi marathi barabara-ini ati taruto ni mathi mwikira road block uri niki bakorwo makirora na andu othe ni mamenya road block ino ihana taru andu matatu makimenyire magigwa ngari imwe nene yeka mutino ona ciao ni makomagia tondu watho ni ukuhuthirwo riria gutari watho magakorwo me barabara na watho wagirirwo gukorwo wikuo o muthenya ukirurumia ngari we wi driver wa matatu ni uramenya atiriri anytime no ndugamio na ndakorwo nyuite njohi niguona thina ndakorwo ndiratwara ngari uru niguona thina mawatho maya mothe twinamo na nikio ndakwira atiriri policies iria twina ciori ni nyingi makiria no enforcement tutire na no wagirwo ku enforce NTSA watho ni guthondeka policy enforcement ni ya muthigari wa traffic to niwe wagirwo kurugamia ngari thigari ici cia traffic ri ni tucihete power ya ku enforce tutimahete na gukuhe example watho matihetwo watho ni yahe piu thiini wa watho ni yahe piu no muthi uyu traffic commandant nie ni guthi mucemanio wa senate tukiaririria ukaigwa mujumbe MP mugima akira traffic commandant ni uragia andu akwa tondu wona aiga uguo andu ake ni mamuhe kura koguo tukamba kurugamia watho na mundu uria niwe uthondekete watho uria turahuthira na niwe wi parliament no ni athondeka watho uyu rumirirwo agacoka ageta munene wa traffic akamwira we ito ni acho me parliament ni mena makari maingi barabara marori na ki biashara ni ciao we ni uragia andu akwa ni urarugamitie ngari ciakwa muthigari uyu agetigira to ni amenya rucio wona arugamia agekora turukana akirugamia ngari ko na mundu uri uramwira oguo niwe muthondeki wa watho uguo niguo ndirigatiri mawatho maria twinamo ma barabara ti mandu othe ni mandu fulani no riu Kenya ni twagirwo guikara nikio mawatho ma turiga ni mega watho uyu kuru uria wekirwo ni wandu othe ndikwenda kumenya kana we MP kana we wi president ni ugurite ngari ciaku as long as irahuthira barabara citu kaidira kwira horo tarariho ndonona matatu
ya Rongai nginya thigari cia miona ikamieherera tondu mugutiri muthigari urenda imukuhiririe tondu wa mirugamia rucio manduri kuo koguo no ikiurie kwenda ta uteti ukaingira thiini wa mawatho-ini ma barabara na nikio twina ikuo nyingi. Thengio ngucia maundu ma mendekithitio ni maingi na uhoro no muingi naguo na no tugugithie na mbere tugithomithagia muingi o twagia na kanya hau niho tugukorwo tugitirihira na tuge ni ngatho muno bwana chairman ni undu wa guka guthomithia muingi ni tu maundu maria makumira ni ugutumenyithia na ithio tuikare tukimenyithia mwiroreri wa Kameme TV tuma na muikariri giti wa ruhonge rwa kuramata wagereru barabara-ini kana Road Safety Authority Road Safety Association mundu gwitwo David Kiarie na niwe ukugeragia gutuhe utauku wa mawatho maria makirehetwo no me igoti-ini o nginyagia riria igoti ririkiheana mwerekera mweru na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo tabarira ya arahuka rikira tharuci-ini rwa umuthi aria othe matwariria tuge ni ngatho muno ndumiriri ni tuciamukirite na njira igwete tuge ni ngatho utithie wega Ngai wa muoyo akurathime na akwende na ugie na umithio maundu-ini maku ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri gia na muthenya mwega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kenya ni bururi murathime na utonga wa maria maturigicĩirie no ciĩko cia andu magietha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tuhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte no thaa ici gũtirĩ mbura rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere nacio mbĩa-rĩ cioka kũmũcere irĩ gũkena mũnyamũ nĩ mbicũri ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na